Karibu sana thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura, na kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya AMG Realtors. AMG Realtors mari na migunda kundu gutiganite Naikuru, Malindi, Isinya, Kangundo Road na kundu kuingi, na ungienda uhoro uyu makiria no uhurire Martin thiini wa namba iria ngunegerete house screen ni yaku. Na uria turathie na mbere na tafarira eno ni ngukorwo ngikwira uguo ndakwirite hindi iria ndiracerete wabici cia AMG Realtors ati mari na special offer kuri we mwiroreri wa kirathi ya Karo Kinyugo Mwaura, na tugithi na mbere ni ngukorwo ngigutariria uria ungiyukia offer eno. Kwa ihinda riri ndakwirire ndire hindi ngakurekia ciegie ugima wa mwiri na makiria wa atumia, na uri kuhutia mutumia no nginya uhutia muthuri, na ndina ndagitari Inyathio Kibe ni uria twarithagia kirathi giki, na ni njui hau na karamu gaku na karatathi nigetha tukorwo tugitwarithia na mbere tafarira eno iguteithia, na ningi ona ni haha ikanguna nigetha ngahota gukinyiria uhoro uyu uria kwagirire. Hindi iyo ingi ni twakoretwo tukingetia maundu megie kahinda ka mutumia ka mweri, ni twahutiriria safe days na riria mutumia angiohanda, ningi no twamenyire niki gitumaga mundu akorwo na hormonal imbalance, na ni wakorirwo kiuria ciuria itiganite. Ni tugucokia igire kana ithatu hari cio to ni nyingi muno cia hanaine, riu ngacicokaniriria ngoka hamwe na ciuria ithatu. No tutana kinya ha gucokia ciuria, ndenda ku introduce topic jeru muthenya wa umuthi iria ni menopause, tondu kiu ni kiuria aingi makoretwo makiuria ni ri ndagitari agakorwo akiariria atumia uhoro wa menopause. Muthenya ni wa umuthi toguo ndakwira ikara na karamu gaku na karatathi tuthome turi hamwe. Thengio muno ndagitari. Ni ndakena onanie Karo na inyue muratwirorera ri karibuni, na mucoke mutikauge ati ino ni miario ya atumia aria akuru gutiri mundu utagakura niguo, na nigwenda ku correct Karo. Oh, ni correct de haha tatu kirathi wanu we mwarimu munene ni hendi ni we hendi riu ri nigwenda kuga ona arume ni mari menopause. Oh, dauga tu o atumia. Okay. No na arume ri ni makinyagirirwo ni hindi makagia na kindu gitagwo andropause. Ah, okay. Andropause kaingi twiciragio menopause. Menopause ri ni atumia no ni kuri ona ya arume riria mundurume akuraga agathie ikurukiriire uria kage wa miaka 25 gukarema, uria kage wa miaka 30 gukarema, agathie uguo uria kage miaka 45 gukarema, agathie ikurukite ona uria kaga wa miaka 50 gukarema. No mundurume ri na andropause ri nitikaga kahinda, ni ukorera ona mundurume ona muthuri wa miaka 75 ona miaka 80 o agikinya hindi imwe akeribariba na ona ni magiaga ciana, na itonete ona guku gwitu bururi-ini athuri acio makigia ciana njega muno. By the way, textbook itu yugaga atiriri ungigia mwana ukuhakuhiriirie gukura, ona atumia aria magia twana makuhakuhiriirie na haria 35 40 ciana icio ikoragwo cinjugi gwi ciana ici ingi akioya ira iguru haiya ndauga atiriri contrary to what people think and people say ati ni ugaciara kiugu wakura. My experience of probably 42-43 years and the textbooks and research of today shugaga the older you are the better and the more intelligent children you get. Of course ni kuri conditions iria tuma nawe ugie na mwana mugi na mwega na wina hinya wa mwiri. Ona mwandu aria turona maratutongorio muthiri amanyina mama ciarire mari akuru makiritie miaka 40 koguo no ni tukurutia hau tuge atiriri mutumia ambiriria gukinyia miaka iyo 35 40 41 42 ni ambagiriria kuingira handu twitaga perimenopause. Perimenopause ni kuingira perimeta-ini kana githiururi-ini kiu kia menopause. Na menopause na gikuyu ri tungimita gukuririra ni akuririra tondu aikaranga ri aingira perimenopause ino ya miaka 45 guthie na iguru ri ni ari kinya hindi atige kuona kahinda gake ka mweri, atige kugia geni. On average, they know thĩ Kenya, Japan, India,
America, Europe, thĩ yothe rĩ nĩ twĩkaga average tukauga atĩrĩrĩ mũtumia akũragĩrĩra wega average ya mĩaka 51 51 years nĩho menopause proper nĩ kũrĩ atumia mathiaga makĩgĩaga na period magathiĩ nginya 55 nĩ kũrĩ atumia mambagĩrĩria kabere no average nĩ mĩaka 51 rĩu rĩ no nyende kũgweta ũrĩa mũtumia ambagĩrĩria kũigua nĩguo ngwenda ndagĩtarĩ ngũrie ũrĩa mũtumia ambagĩrĩria kũigua kana kuona akamenya rĩu kĩhinda gĩkĩ nĩ gĩake ni mbere ndaya rĩ mũtumia rĩ harĩ kĩndũ common kũrĩ othe tondũ ti othe magĩaga ndariri ihianaine Ngai ndaugaga on your marks get set ona rĩu makahanana aca mbere ndaya rĩ mũtumia nĩ ambagĩrĩria kũigua ena kĩrugarĩ mwĩrĩ kĩrugarĩ kĩu rĩ gĩkũgũtha gũkũ gĩthũri nyondo-inĩ kĩrugarĩ kĩu rĩ gĩgũthiĩ nginya gĩgathiĩ mũtwe akaigua na gũkũ gatagatĩ ka magũrũ rugarĩ ĩyo rĩ nĩ ta heat wave kaiguaga mũtumia nĩ arauga atĩ ona macuka nĩ arate nginya macuka morĩrĩ rĩrĩa arĩ toro na no athithine kinya macuka matuĩke wet kinya mahehe ona atehumbĩte nguo tũciĩtaga hot flashes mũtumia ũyũ nĩyo namba ĩmwe mũtumia ũyũ namba igĩrĩ rĩ nĩ ambagĩrĩria kũigua atarĩ na mĩaki na wendo mũnene wa gũkoma na mũthuri wake ũkona libido ya mũtumia nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa gũikũrũka namba ithatũ rĩ mũtumia ũyũ nĩ ambĩrĩria kũgĩa mĩgũtha nĩ ekũgĩa mĩgũtha gũkũ ngingo no kona nĩ agĩa mĩgũtha kanua mĩgũtha ya kanua rĩ ona andũ aya angĩ magĩkũra rĩ ndiũĩ kana nĩ ũnoticaga mũndũ agĩkũra rĩ kanua gathiaga kahianĩte karacokanĩrĩra na kũhiana ta kanua karacokanĩrĩra na thĩinĩ rĩu mĩgũtha ĩno rĩ ĩgĩaga kanua iromo ici na iromo iria ingĩ tugaga mũndũ nĩ agĩa na rĩrĩ na vaginal atrophy ũrĩa ararĩ na makai maracainaga ta macio maku rĩ ũrĩa arakoragwo na ciĩga ciake ona cia nathĩ harĩa hetagwo pubic haha kĩanda wa mũkonyo rĩ hakagũthara hagacokanĩrĩra na kĩga kĩo kĩenyewe rĩ nĩ gĩcokanagĩrĩra so much so rĩmwe na rĩmwe kĩga kĩu ona nĩ gĩcokanagĩrĩra kinya agĩthiĩ kuonana na mũthuri wake akaigua ta araigua ruo kana akaigua ta ara stretchwo mũno tondũ o ũguo iromo cigĩaga na mĩgũtha no ũguo na kũrĩa nakuo kũragĩa na mĩgũtha na ona nĩ kũrĩ creams cia applyagwo ta rĩu harĩ kambuni ĩtagwo Ayast ĩthondekaga ndawa ya kũhaka ya kwĩhaka na ona nĩ kũrĩ tũpecarĩ tũbũrũgũtũ twa gũikia na kũu thĩinĩ nĩgetha iromo icio rĩ citige kũgũthara mũno na nĩgetha wendo wake wa libido ya mũtumia rĩ ndũgathire na ndawa ĩno arehaka ndĩgũthũkia pH ĩrĩa ũtwĩraga aca ndawa ĩyo ĩkoragwo formulated wega mũno tũmĩtaga in general marĩgĩtarĩ moĩ kũmĩta HRT hormonal replacement therapy gũcokia estrogen gũcokia ũirĩtu nĩ ĩragwo atĩrĩrĩ ĩngĩhũthĩrwo mũno ta mĩaka 5 rĩ ti wega tondũ nĩ gũthiĩ rĩu ĩhenanie ona he rwĩmbo rũinagwo rũkerwo atĩrĩrĩ atĩ gĩcicio wĩ maheni ũkũhenia cũcũ atĩ ũrĩa mũirĩtu cũcũ nĩ agĩkũrire no ndawa ĩno nayo rĩ HRT estrogen citagwo 17 conjugated estrogens na kĩũrigitari nĩ ndawa ona nĩ meragio kũrĩ ya kũmeria 17 conjugated estrogens HRT rĩu rĩ ĩgacokia mũtumia ũyũ na thutha hanini akorwo rĩngĩ na rĩngĩ tondũ tũgũgĩkora atumia mena thuri very active rĩ nĩgetha athiĩ na mbere gũ satisfy mũthuri wake no tũkauga atĩrĩrĩ ndiendaga kũrũmanĩrĩrio nĩ thiaga gĩtigithagio tondũ nacio hormone icio ciĩtagwo estrogen nacio ti njega twehere hau mũtumia namba 5 rĩ arika kũingĩra menopause rĩ
nä atuikaga wa inegene nä stress agwo raithi muno ukonaga mutumia ena iretu gake na anake ake nyumba nä auga atä na indo icio ciarärwo nä ithambio we Karo na indo icio ithambio ndagika 3 itathirite ona utokirite riu ri njugire indo ithambio nikena mutiraigua akanegena tugaga anxiety menopausal anxiety aranegena ahota kuga atiriri na ng'ombe ri heo mai ona mutakinyite nja na githe ndiugire ng'ombe no heo mai na inyo no itheru hau Karo nigigithire na mbere Naomi niki giki iu akanegena buri namba 6 atumia aria me menopause ni mariganagirwo muno kuriganirwo agithie ndukari akauga ngugura cukari na ngure cumbi na gitunguru na maguta akinya ari akagura indo ciothe gitunguru gikariganira riu ri aricoka kuririkana akiruga na ni nyuma ngure gitunguru koguo ri forget tigo guo aringi itagwo cognitive forgetfulness cognitive amnesia mutumia uyu ni araingira menopause acemania na kana kamwitaga tata na ni karathire boarding mwaka omwe akarigwo kana ni Njeri kana ni Wanjiku kana ni Wanjiru na ni kao ukaigua riu ri ni ambiriria gutukanagia ki maritwa we Njeri uguo kana ugacemania na mundurume muratawe wa family yaku muratawe ringi wa muthuri waku we menopause ri akugeithia ni atia Naomi akugeithia ni atia Karo ukauga ndi mwega muno mutikire oho no kumbe nduramuririkana mugakihitukana mwahitukana kori uria menake atiriri ucio watugeithia ri no iyo itagwo cognitive agathie akigiaga etagwo generally na kigwitu etagwo amnesia mutumia urakinya ki menopause mutumia uyu urakinya menopause ri ni ikarangaga kaigua ciiga ciake ri ciiga cia na guku cia thiri ri akaigua cia ni comfortable akaigua ta kwina tunyamu turamungunya akaigua gata kwia ni comfortable akaigua ona rimwe athi guthuguma atua mata akaigua ona no athi anegenie muthuri we na we ni undeheire murimu na tiguo ageciria kwina murimu no ni atrophy rathie na mbere na nerves nacio ni irathi ikirekagia na ni kuragia migutha my friends ni kugiaga migutha kindu kiria kingiri hindi yake tondu ndakiri arakura no igua ni wa 51 na haha uguo ni tugire perimenopause kiambiriria riu ni gucokire gwakinya hindi akaigua ndarenda muthuri na mona nari ona no one taraura to ni agucanio ria tarenda na ndarenda uhoro ucio nduramukenia nake muthuri ndarakura hau ona niho hakinyaga riri ukaigua muthuri ni ekugia mutumia ungi to muthuri ri tugire yake ri ni andropause na ni gradual ino nayo ri ukaga almost bo haya tume hau texture ya mutumia ri texture ya ngothi yake ri ikaguthara yothio ni ya mwiri wothe ona ngiruta nguo ni ukuona nda yake ri ni agia tumigutha gwitagwo na Gikuyu atiriri kurica ni aricire ona mundu murwaru muno ri uthio na mwiri ri ni uricaga agakura ukona ngothi yo ni ya tuguta turia turanyorokagio thio na tukai uria turarugite ri tukaga kuruga turi menopause ni kuri atumia mathiaga ta mekumunyuka njuiri ya haha mbere ukona mutumia te kugia kahara guku miena ri njuiri gacoka na thutha ukanotice atiriri uria arari na full hair ta iria twagitaga afro ri ikambiria riu gucekeha na kumunyuka ona no umunyuke no ucemania na mutumia menopause symptom yake ri ni kugia kihara ritarari ukona haha mbere ha munyuka nju na gacekeha igathin
ikaga kuingiha utumia uri ukaga kuingiha hindi yo kurathi uguo ri indo ici ingi ikonainie na utumia ri ta nyondo ri ikarigoya hau niho tugeragia kwira andu atiriri hari kibelieve kia rika rianyu gitari kia ma mwitikitie atiriri ni ndiguciara nigetha nyondo ciakwa itikanagwe nonsense ona da kugia mwana ona wakinya hau no ikagwa tutigacire ne kuongithia gutuma ati kuongithia uguo mugaga ati ona kuri andu maugaga atiriri ni ona ndiciaraga na cesarean ni nigetha ciiga ciakwa itika kure nonsense wakinya perimenopause ciiga ciothe nginya nyondo kinya na kou utire handu hatakuraga signs of menopause ona nigukinyaga hindi hari kaundu tugaga riri androgenization ukona riri mundu mutumia uyu ri onageire gateru tuteru guku tu strands twa deru ukona ne ageire tuteru tukanagia na ihinda riu ria menopause riu ti estrogen ni cio irathira na tondu mundu akoragwo na hormone cieri tari we wina hormone cia undurume na cia utumia ni cio nyingi ona ni ndina cia utumia tunini na undurume nyingi riu koguo ri nigukinyaga hindi mutumia ri estrogen igaikuruka hormone icio cia estrogen iri mutuaga mutumia ciaikuruka ri nacio cia undurume igatuika prominent ukona ni agia tuteru ukona mutumia uyu ri ona ni oya features ona ni ararama ona mugambo wake ni wacenjia haiya kindu kiria kingiri mutumia uyu ri ni agiaga na problems cia mahindi ukaigua mutumia ni aturirwo ni mahindi hindi ciothe ni ara complain tiga mahindi ma mugongo ona mahindi ciega na maru na maguru na moko ukaigua aragerio na gwithwa na ng'ong'oi ndagikinyira niki tugaga atiriri osteoporosis na gigwitu menopausal osteoporosis mahindi make ri ni mario mahana tariri ta muti murie ni thuthi ni mahindi ri ni magia turimarima no kamunutizia atiriri mutumia uyu arari very active ni arathiaga kanitha ni arendete muno kurugaruga hindi ya kwaya ni arari mutumia wendete guthie ona ngwataniro ni arendete muno na guthie matega kwirutira mawira ukona ta thaya ukona mutumia uyu ri wona mwauga ni murathi gikundi kana ngwataniro akauga thiei kei tubeca tutu we mundu arire ni ndiguthie ucio riu ni araingira menopause ni mahindi mambia mahindi makagia na osteoporosis riu kindu kiria kingi kawaida na ni ikinyire 10 na kindu indo iria ndiragweta mutumia uyu ri ni aiguaga ngoro yake kidunda ikihura aikarite o uguo na ndamakitio na gutiri undu muhianite no akaigua takikardia ona tiga murimo wa blood pressure heart diseases mild heart diseases cikaingiha ni araikara ona ni ahahukaga akagia na riri aikarite uguo wikeri gugoka kiundu gia kumumakia na ti kindu ona na ti mundu wa guthwo ni ngari na ti mundu wa kua no mwiri wake ri hormone kamwira atiriri ni urakura cia mwira ni urakura ri na hormone iramwira ni arakura na guikuruka kwa icio twitaga estrogens ri na kwambatira kwa androgens ri riu wona gwathi uguo ri akaigua ngoro yake terahura na speed ona ni kuri tumetaga riri riria moka thibitari hapa na hapo syndrome egukwira atiriri ndiraturwo ni kiongo giatura ri ngacoka ngaigua haha ri irima riri ihoro riri rigambiriria gutura riu ihoro riri riatura ri igacoka nacio njoka cia nda ri igokira ikambiriria kunjuna igokinjuna
Ndagitari ndenda twambe tuikiria oro hani ngetha tucokereria uthie na mbere na gututariria science iria mutumia angiona tukwamba gwikiria oro hanini no ndirenda mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugwa Mwaura ngwira uria ungiyukia offer iria ngukwirite kuma kuri kambuni ya wendia wa migunda ya AMG Realtors. AMG Realtors mena migunda kuria Nanyuki ya 50 by 100 kundu kuikaine ta Nanyuki Sundowner handu ha ugure mugunda uyu ciringi 229. Offer eno iragutwara nginya 220,000 Kenya shillings na kiria urabatara gwika ni kuhura na mbeo nguhete house screen ni yaku uhurira Martin na to kuhura tu wahura wage kuga ati wona offer eno thini wa kirathi gia Karo Kinyugwa Mwaura ndukuyukia offer eno kogwo thikiriria uria ngukuhe motaro maya hura thimu kuri Martin no mwire wona offer eno thini wa kirathi gia Karo Kinyugwa Mwaura tondu offer eno irio kuri we through tafarira eno seketwa bitu ikirio hanini nturacokereria. Haya ni twacokereria oro ringi ino ni tafarira ya kirathi gia Karo Kinyugwa Mwaura twina Dr. Inyathio Kibe agithie na mbere gututariria uhoro wa menopause ririkana atwira athuri na atumia ni mathiaga magikuragirira kiria mangiekire mari anini magathie na mbere makiremagwo. Ndagitari ni ukoretwo gitutariria ni twakorwo twagweta yes dalili kana itumi kana uria mundu angiciria ai uguo tiguo ndironaga riu twiriri hari kindu tutire very important ageni ageni aya mweri ukanotice atiriri ndona gathakame kanina nini gatiura rimwe gathia yurite ndona gathakame yakwa ri ndirona gathiku 4 na ndirona ganyingite ngiyura ta nuthu ngirathi thiku ciothe 4 gakanyiha gacoka geka uguo no kore biu tugaga amenorrhea menopausal amenorrhea ukona ni anina mieri 2 atonete ningi gacoka ningi agaikara mieri 2 na thakame no ri yahota guthii uguo ambiririe kunotice atiriri rimwe ni kadoti kamwe tu na ni daka ni daka arionaga riri haria padi-ini ri eciria ni kugia dalili cia ta ageni maroka ta kugia na menstrual flow na kaigua ni gwathogothana na mwiri ni wagia kirugari na ki no ria mundu akiguaga na ni agia na cramps no cramps ici irathi igithiraga thakame nayo volume ya thakame rathi igithira ona rangi wa thakame ri ni uratuika more brown reddish brown probably ni scarlet ukona thakame yake ri ndirarumanirira na nikura ona kiura biu ndakamenya tondu yukaga mweri uyu igateririo cio ngi utaguteriria mieri 3 ningi yuke ningi age guka mieri 5 ningi yuke off and on hindu areka uguo ri cramps iria ciari ho ri initially ri ni ithiraga akaiguaga ringi ona ndekumenya ni nguare ona ni thukire na ringi ri hideo riu nuraigua na titarenda muthuri wake ni araigua ni reduce libido riu ri na period ni ciambiriria ona rimwe igugiuka maita meri na rimwe ikora pio igathie ta mieri 4 itari ciacoka amenorrhea agaikara uguo iyo ni dalili ingi na akagia na funny mirimu utakuigua gikwira atiriri atiriu ri nie nguturwo ni mutwe na ndiraigua ta kwina meithikiri kana kauga mutwe ri atumia mekuga atiriri ni ta mundu wina hurubaro na kou mwako-ini na ni mutwe thiini riu ukaigua riu mutumia uyu ri ona ni atuikire fani ona andu ake ni mekumwira niki mami we nawe no niguo ni araigua uguo na ni turi condition kangi twitaga tinnitus akaigua mutwe thiini no akwire weka utaraigua nduraigua
menopause endoraigua he mundu uragambia kiririta ngengere ya maithikiri ona kuri mutumia ndaigua oragia mutireiga ng'ombe nja ni kwina mutwe wake thiini ri ni kugire ni araturwo ni mutwe acoka akaigua tinnitus acoka akaigua ta kwina indo iragamba korogoco na kuu thiini ici ciothe irarehwo ni riri ni hormonal imbalance ni agire na hormonal imbalance ya gukuririra arokorwo mutumia uyu ri at one stage uturo-ini wake ri ni anyuire iria twitaga hormonal family planning iria kari ndu ciekuo riu tari wipil na ni nyendaga kurwa nako muno ka ipil na kanyamu kagi karetwo ati natural ati rita rimwe mweri very dangerous icio na no itume menopause yuke mbere niki ciekaga ndagitari ipil niki ikaga mwiri-ini wa mutumia ipil ikaga uguo inyitaga ni atia karo inyitaga mutumia ikamwikira ngia ya reverse ikanina utumia ikarehe udrume nduiguaga riu mundu ri anyua ipil muno ri ona period ikiuraga niki giathie na mbere estrogen ni nyihire ciĩga ciake fallopian tubes ovaries uterus kwanja na thiini wa uterus ni ithirire ni ciagire tone ni ciagire gutuika kugia hinya wa gweterera mwana ipil hormonal ipil ri ikoragwo nyingi cina nyamu twitaga progestins kana progestins progestins ri iramemeka kana iraruta wira ta hormone yo twitaga progesterone irahenia mwiri atiriri ndina ihu ndutige kurehe ongi ndina ihu hindu irauga ndina ihu ri ni kumesi irames ne mesaga backwards ikames ovary ikarega kurekia matumbi ikames fallopian tubes ikomagara igatuika ti hospitable na itumbi rigithie kuo ritingikura he tuciria twiho turia tugucagia itumbi nigetha rithie kuria gwitagwo uterus tugakua kwi unyugu unyevu kuri uria riu mutumia agirwo ni gukorwo ahana ona mutumia kiagirwo ni gukoragwo akirira tumaguta na akarira tumai ona ngithakio wega thakio for play njega ri mutumia ni agirwo ni guita kindu wina nyamu icio cia progestin ri ungaraga ngo akora riri mundu athire mutumia athire progestins icio progestatins ri icio riu iramemeki kana ihiana tari progesterone ri irathi igacokia utumia ona uthaka by the way rivers eni na ni igutuma ona mutumia wage na varicose veins na ni igutuma thakame thie age guthie wega na ni igutuma mutumia uyu ang'are ukonaga riri tondu muthuri nake ndarakura na speed ri mathie haria giko-ini kiao gia kihiko ri no mutumia hutirie tutana kanua na maguta ma gukama kahutia akehongerera tondu estrogen ri ni ininirwo ni ndu ni family na cianinwo riu ni menopause ciathira haiya ona ng'ombe ona ngamira ri ona nyamu ici turangagira utuku ri gugikinyaga hindi ukona hormone cia cio ri ni mirehagirira ta ngamira ona ni onaga ageni ona ng'ombe kirutaga mathambia njau ukorereirwo ku mathambia njau macio ri makadry riu ukona riu ona giko giki ri giko gia kuonana na kwendana ri ni githukagio muno ni family icio cia hormonal but then hari solution ndagitari riria mutumia omagara uguo ni kuri solution ni kuri to kuria tuku reverse mutumia kaga uguo mutumia ni mwega muno mutumia ri no hormone gucokania ni twakorwo twauga atiriri karo ati family planning iria hormonal ni accelerataga ni irehage menopause narua ugakoraga riri muiritu wa miaka 30 mwito muiritu tondu kuri nie ni muiritu 33 miaka 40 ri ni akinyire menopause is possible more particularly agikorwo ni ahuthagira hormonal
family planning methods. Okay. No ni kuri no ikare agicaragia mwana na ndone na ndamenye ati ni akinyite menopause. Eni hormone githogothanire turauga heka hormone na nika kuruga to hormone karetwo estrogens. Estrogens cia ikuruka for whatever reason. Na ndauga ni cikurukagio ni family planning. Estrogen no cikuruke genetically mukorwo inyuiri ni mukuraga tene. Otoria thiko ici ri twana twa miaka 10 na no 13 ri turambiriria periods na tukagia nda. Similarly ni kuri undu kirathie na mbere ni undu wa ke njuge atiriri ni undu wa guthaka na Ngai muno na ubi kundu andu iritu inywe murathigithia muno mwassociataga riri ona kanitha na inywe ni kumutonyerera andu a kanitha gutuika atiriri o kanitha wa thiko ici ri urassociatwo no tonga ti guthii ikenero acha urerwo uria ukugia financial breakthrough uria gutuika stable uria kugura broti icio karo aranirira haha na ugeciria atiriri ndaga guciara muno ri niguo kugura broti muno nonsense niiri kuria njiarirwo twari kenda na utiagire guthoma na tukigimara na in fact atumia acio maciaraga muno ri ona nio most healthy nio mararigiririe maria atumia ega muno noge muno na makinyagia miaka. My mother died at 110 years old. Wow. And she had 9 children. Uguo ni kuga atiriri imagination ino ate ni ugwika maundu artificial nigetha ndugakure na nigetha utonge utonga ni gwika atia utonga ni kugia kana kamwe kanyuaga bangi kana ni kugia twana tutano engwe tugiuke twiri twigunei na gaka kamwe gagaguikiria nari ona korwo ni mucakwe wa bebe na ale menopause ni ukaga na miaka 35 miaka 40 menopause no yambiririe anytime kuringana na uria urahandu mwiri waku na hindi wegi ni twaciririe muno horo wa mirire miega iria ingitinda tindika ona menopause iyo na ingitinda tindika wendo wa guikara kihiko-ini mukienjoyanaga inyueri we na muthuri waku. Thank you ndagitari. Nigetha tuingire hari ciuria iria ngugite cioritio hindi ya tafarire iyo ingi ya kahinda ka mweri ri tuhutiria hanini kana muthuri ni ari dalili cia andropause. Muthuri ni ari dalili cia andropause muno atiriri icoka ici ri ciambiriria kunigina ati ona kihigi yake kingi muruma ri ecirie gukinyita ri gigukimurundania ona uria athuri mahota kunyita thenge magathinja guku icoka ni inyihaga. Number 2 athuri tiganai na thiagira na thega. Andropause ri nio equivalent ya menopause. Mundurume ambagiriria guikuruka akorwo ni uragithiaga wega ugathie maita meri matatu kiumia ri nduki accept meri na waikaranga ningi accept rimwe na waikaranga ona werwo no rita rimwe mweri ri itikira tiga gutengerera Viagra tiga gutengerera Vega tiga gutengerera Cialis nyamu icio ri cikurukagia blood pressure na igatuma mikiha thakame thuke ithiaga ikaingihia kanyamu twitaga nitrous oxide mundu agikara atia uguo aikara magarite uguo ri uhoro ucio ndurauma mutwe uroima oha kiga-ini koguo na ndara enjoy na hindi o ri ni araturwo ni maitho ni araturwo ni mutwe ni agiire kihuti ni agiire mwiri wake ni uratetemeka ni arario ni riu maundu maria mundurume anyuite Vega kana Viagra kana Cialis ageraga ri ni moruo na gwigiko kio kienyewe na kiria kiuru muno ri tigugikua mutikiiguiriire koguo ri wona yambiriria ya rumeri andropause is equivalent to menopause ikurukaga kahora ukona ona akeri ni ambiriria ona kukiria rume mumero ucenjagia ukaigua ni araria riu ta mutumia ni uguthii uguo ukaigua mundurume uyu ri kiga giake ni kiarigoya ikere ciake ni ciarigoya onake akiambiriria kuriganirwo ni mundurume akiriganagirwo acemania na mundu akamugeithia kauria ucio no ni mahitukana ona mundurume uyu ri akiambiriria gutwika kubafu ona guthoma ri aria mendete guthoma tani ri athoma gikarega kuingira iyo ni andropause na hiano ta menopause na tumirimu twiho blood pressure
cukari mikiha ukaigua kidney niragire kuruta wira wega ino yothe ri ni dalili cia andropause udrume guthie udrume uria wari onorume wa bara ri wikurukaga ukaiguaga riu ri iwera ri jambai ate na no kuru ni moru gutire rumaga igire ate ni kibe uracogothwo na agathie akirite oguo githe ndo ni nyama ici thiraga ni ici cia kunyita miutha ici citagwo biceps igathira na akagia na problem wingi ya maitho senses akagia problem ya kuigua ici ciothe ni dalili cia andropause no mudrume ni yumagiriria agathio na miaka 72 na agiria wega kuria wega na ku avoid njohi, avoid alcohol especially at old age. Ona murio na keri tigai kunywa muno. It takes away that action. Thigara nicio poison iria namba emwe. Mudrume anginywa thigara na anywe njohi ndukananjire ati ni agakinya miaka 70 akihotaga nikio uiguaga atiriri arume aria akuru aria matuite matathegi nikuga atia nikuga atiriri ona ndahotaga gukira guthie haria hathugumagwo athugumagwo oha horere-ini ni kwegaruraga augaga igirwo karai a modern ya thiko ici atene ni guthuguma mathugumaga hau okwehereria ndui riu nao makiri na kanyamu kao ga guthuguma no karaya raya ni akehugura athuri aria matuite matathegi ni aria mataretukania ni aria makuririra wega no angithaithwo angiria wega angikenio angigia mundura mumenyerera no eguciara. Wow, thank you ndagitari. Riu toke hari ciria. Wow, thank you. AMG Realtors mena migunda kuria na nyuki ya 50 by 100 kundu kuikaine tana nyuki Sundowner handu ha ugure mugunda uyu ciringi 229 ofa ino iragutwara nginya 220,000 Kenya shillings na kiria urabatara gwika ni kuhura na mbeo nguhete house screen ni yaku uhurira Martin na to kuhura tu wahura wage kuga ati wona ofa ino thini wa kirathi gya Karo Kinyugwa Mwaura ndukuyukia ofa ino kogwo thikiriria uria ngukuhe motaro maya hura thimu kuri Martin no mwire wona ofa ino thini wa kirathi gya Karo Kinyugwa Mwaura tondu ofa ino irio kuri we through tafarira ino seketwa bitu ikirio hanini nturacwakereria. Riu reke ndagitari acokie ciuria ciaku hindi ingi ndagitari tukiaria horo wa safe days twokire nginya thiku ya 13 na andu aingi ni maroria atiriri after riu muthenya ucio 13 riria watwirire ati muthuri angiko hihi auma mwega uria no muciare kahiri riu andu ni maroria muno after the 13th day o nginya riria mundu akona period ciake ri let's say on the 28th day matuko mau ni safe kana ni unsafe? Matuko mau ri ni tuge safety ri tondu angikorwo safety ni kwaga guciara ri tondu atukanirie kugaga ni ndiendete riri gwiciria ati wi mwegega riri utaraciara ni nyendaga atiriri wiciria atiriri ni fertile days riria ungiciara ikinyaga tariki 15 kuma tariki 15 ri homoni ere goithagia homoni ere goithagia itumbi ri twamitire riri luteinizing hormone andu aingi mendete kumita LH niyo iruagia na ikaguithia cianyitana na ka estrogen ri ikaguithia itumbi kuma hau ri ni twehera phase iyo tumitaga ovulatory phase haha uguo tariki 10 ni ti tariki thiku ya 13 14 ri niguo itumbi ri kugwaga na itumbi ria mutumia riikaraga mathaa 24 riria ikuru muno itumbi ria mundurume ri no riikare ona mathaa 72 no riikare ona thiku 4 o rietereire rihithite na kugithaka-ini rietereire itumbi kana riuka rihamba ricukire no itumbi ria mutumia within 24 hours akiendaga na atekwenda ni rikuaga
riarikia gukua rithiaga ku either ri absorbo ni mwiri ricoke na thiini kana rikaumanira na riikuo rikaumanira na thakame ya mweri riu twi thiku ya 14 thiku ya 14 ri niguo itumbi ria machua ni ria ruga ni ria coka ria kua tondu rikuaga na mathaa 24 ona ng'ombe ri nyenda kuheana kiria murona on a day to day basis ona ng'ombe utagikimitwara muruke kuma muthenya uria yonania kwenda ri utagikimitwara thutha thiku 3 ugikorwo wi kubafu ungioneka wi mukigu muno muthenya uria ng'ombe yararekiania ri irokagio rucini kwendume ni tondu ni kwirwo atiriri wona mwakiria mathari ni gute muruki ndagitari kuri aria moririo horo wa painful periods na giki ni kiuria kia muthia ni undu wa mahinda ni njui ni topic wa ideno ya guturwo ni nda ya mena kahinda ka mweri no ungimera atia ni kuri riri ni kuri homoni irekagiririo hindi o kahinda ka mweri karoima some types of hormone iciri ciikaga atia kuruta kahinda ka mweri ni gwika atia kuruta ti kunura endometrium kuria gukuigitwo thumu ungiutua ati mundu ni thumu ekwenda kuhanda waru koguo ni itire kirori giake ya thumu riu ri ndanonanwo nake kana gwake mugunda ri kwina rami ni kurarutirwo wira ni China kuragia rami gutihandwo rami ni ndu ni ipiro kana gwikirwo nyamu iria mwikiraga na guku miutha-ini iria cietagwo implants ni kugire na rami koguo gutina ciarwo kana gutiuma na chance na githi to thumu tugukieheria tukahande kindu kingi kundu kungi process ya kuhata thumu ucio ri no nginya gie ruo gicakuri gigugithie ringi ona githece tiri koguo ri mutumia uyu uma na mathakame maingi magweterera mwana ri reke twambiririe kuhiha turahiha ki turahiha thakame iria endometrium-ini yume no ta kuhiha riri mai me tauro-ini niki kigigiria wagonya uguo ri wagonya ri tissue cramps ni kuri dawa no twenikarijaga andu riri kunyua dawa cia painkiller cia kawaida na dawa ingi twitaga antispasmodics tariu dawa iria cietagwo Buscopan ri ni njega no plus ni njega no spasm ni njega painkiller kuri cietagwo piroxicam ni njega ndirenda guciita sita tondu ndirenda guciita na maritwa ndikatuike ni ndira promote ni ndira market dawa na no riu ri dawa cia ruo cia kawaida na antispasmodics and painkillers ni ninaga ruo ru rwa hindi ya kahinda no understand ti kurwara ati muno ndwagirirwo well kuri andu maturagwo magakoma thi kuri andu maturagwo makaremwo ni guthie cukuru no na inyuĩ andĩkani nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ mũirĩtu atĩrĩ na niĩ ndĩna kahinda gakwa na ndagĩa kahinda nĩ ndwaraga biũ koguo rĩ rũciũ nĩ ngoka njereirwo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ ku understand ũguo nĩguo mbĩtwo na thakame yake ĩkiuma rĩ ena spasms ena cramps ena ruo rũu rwa nda ya kĩanda muherutha nacio extreme cases ni maguteithio ni painkillers kweli ni meguteithio ni painkillers kwanza painkiller itukanite na ki teo ndreta piroxicam ri na paracetamol eno ya kawaida ri na Buscopan ya kawaida ri hyoscine hydrobromide icio ciothe nite hyoscine hydrobromide na ni kiri maritwa maingi na ni andu mamenyerete gwitaga Buscopan ni teithagia ikanyuanirio na painkiller eni wow thank you muno ndagitari aria moritio horo wa fibroids reke tutumere tukameta kwire topic muthenya ungi ni turi horo wa riri wa fibroid na cysts tondu iyo ni topic nene niguo ona gutuika andu ni magirwo ni kweherio guoya-ini fibroid ti cancer na fibroid murimu wa kugwatanio fibroid na ni kawaida thiini wa Kenya atumia igana thiini wa atumia igana atumia 60 ni makoragwo na fibroid
It's very common. Na nĩ wega gũikara waikara ngari ugathi gwekwo ultrasound scan ukarorwo ciaku cigana. No ti mũrimũ mũnene. I can't wait tugathomithia andũ ũhoro wa fibroids. Anytime. Nĩ ndacokia ngatho mũno ngwĩhoka athuri nĩ maĩrwo atĩ mũtumia anegena mũno rĩ. Mũkamenyaga nĩ anxiety. Mũtikamanegenie na kuga nĩ arakũnegenia. No na inyuĩ ciana rĩ, mamu arĩ ambĩrĩria gũkinya menopause mwĩtĩkĩriei. He kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wake. Kĩna anxiety. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Asante sana. Hau nĩho tũkũhingĩra tabarĩra itũ ya ũmũthĩ ya kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura. Ngehoka o ta ũrĩa ngwĩraga hĩndĩ ciothe harĩ kaũndũ wathoma, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria ndagĩtarĩ haha nĩgetha agũcokeria kĩrĩa kĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya. Angĩkorwo kĩũria tũtanagũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ, ririkana gwĩka o ta ũguo, ũrĩa ũthiaga harĩa comments ũkandĩka na niĩ ngakorwo ngĩkinyĩria ndagĩtarĩ. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wa offer iria ũraheo nĩ AMG Realtors. Mĩgũnda ĩrĩa menayo ĩkũrĩa mwena wa Nanyuki, na ririkana ndĩrakwĩra atĩ ĩno nĩ special offer kũrĩ we nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrũmagĩrĩra kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura. Mũgũnda wa 50/100 ũrathiĩ na offer ya ciringi 220,000 handũ ha ũgũre 229,000. Ĩno nĩ offer kũrĩ we. Hanyũka hũrĩra Martin thimũ, namba ciake irĩ hau. Wona wamũhũrĩra ndũkauge tu ũrenda offer ĩyo ĩ Nanyuki. Mwĩre wona offer ĩno thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa makũiyũkia title mwena ũcio. Na ririkana AMG Realtors magũkinyagĩria title within 60 days cia kũgũra mũgũnda harĩa hothe marĩ naguo. Ririkana ũguo ndakwĩra ũhũre na waranĩrie na Martin nĩgetha ũkorwo ũkĩiyũkia offer ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaura, na ningĩ ũthiĩ na mbere na gũtũsuggestera topic iria ũĩ atĩ nĩ ikũgiaga meciria na no wende gũkorwo ũkĩgunĩka nacio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaura, tuonane hĩndĩ ya tabarĩra ĩyo ĩngĩ.